Mbica ya nyũmba cia ndoro ĩrĩa gũtũngagwo kĩingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa mjini ciumanĩte na aikari kwaga taitũ cia mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa ũmekĩraga guoya wa gwaka nyũmba ciĩna riri magĩkwa maya gũciaka merwo maka mĩgũnda-inĩ yene. Ũndũ ũrĩa tũraka nyũmba icio cia mahiga noguo itũũra rĩrĩ rĩreka atĩa, noguo rĩroneka rĩrĩ itũũra rĩega na itũũra rĩa bata. No tarĩu ũkĩhana ũguo rĩu ona mũndũ mũgeni angĩũka nĩekũigua agĩtigĩra kona hitarĩ kũndũ gũtarĩ kwega. Tũracemania na Omar Habudu ũrĩa wũikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ, akiuga korwo maheo taitũ icio itũũra no rĩkũre. Kwa hakika tumekaa sana bila kupata hizo hati mpaka tuke kuna wazee na sisi wenyewe na wengine wajukuu bado vile vile hata tutapata hati yoyote hapa, lakini tunatumaini Mungu atukujalia tupate hizo hati, tutitolelee vile Uhuru alisema tutengeneze hizi nyumba zetu za mjini. Wagi wa taitũ cia mĩgũnda ũgĩcũngĩrĩria mĩgũnda ya aikari kũhahamwo nĩ itang'ana arĩa marĩ na mbeca nyingĩ. Gũkũ na mũndũ nĩatunyagwo mburoti oro ũguo na ĩgathiĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mbeca. Ũguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda mũtũteithĩrĩrie nĩ tũgĩe taitũ nĩgetha ciana ici citũ tũciarĩte na ciana ciao itigaikare ta ithuĩ tũikarĩte ũkombo-inĩ. Kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mĩhang'o ĩno gwĩkururia, aikari a mjini marauga nĩ kũhingwo kwa igoti rĩa kathi kũrĩa aikari maikĩtie rĩtana rĩrĩ. Andũ aingĩ tũtirarĩkia ũhoro wa succession tondũ kathi nĩ yacenjirio, kathi akĩheo transfer na kathi court ikĩhingwo. No tũhoya thirikari itũ ya National Government Kenya matũhingĩrwo igoti rĩrĩ rĩa kathi rĩcokio tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩtũhota gũtũteithia. Tondũ tuga rĩu ũhoro wa ici taitũ ici tũtingĩheo tũcokete gũthiĩ succession o Thĩka o rĩrĩa kathi wa Thĩka ekuo kana Nyĩrĩ. Mũnini wa Cibũ Adams Kariuki agĩcakaya mbara cia kĩmũciĩ kuongerereka kũrũmĩrĩra aciari kwaga kũgaĩra ciana ciao mĩgũnda. Mũria na gĩtĩo mũhanyũke mũno mũthi mũgĩre title deed kũrĩa kwa land. Macira tarũ haha macira marĩa tũciraga haha obici-inĩ ĩno yakwa nĩ maingĩ mũno makoniĩ ũhoro wa mĩgũnda. Koguo ngũmũhoya mũno we ũtarĩ na title deed na rĩu cira ona ũngĩũkaga haha ũkĩrehe cira waku tũtingĩhota gũgũteithia ũtarĩ na kĩndũ kĩronania we wĩ harĩ mũgũnda ũcio. Rĩu mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari nene ũndũ ũmwe na honge ciothe iria ihutanagia na mĩgũnda na ũheani wa taitũ nĩ ikũnyitanĩra na ihanyũkie mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.